monaga muturire wao ni wakinya muthia rira matwirwo kioho no gikundi kimwe riu ni kiambiriirie tabarira ya gucerera oho thiini wa njera mwanya mwanya guku bururi-ini mari na muoroto wa kumaruta uria mangikorwo na muturire wina umithio ona thengia ya gukorwo mari njera. Edward Muthoni atariirie ati kuhitukira tabarira ino ya Monastic ni erutite kurua na marakara na akahota kuohera andu aria mamuigiriire kigenyo na agiikio njera. Ndirakinyirirwo ni handu ha kuohera aria othe manyitire itemi nigetha nganyitwo na njuke guku. Ndacoka ningi ndirathoma uhoro wa kindu gigwitwo reconciliation. Oni mwenyewe ndireta hakiri ciakwa na ngoro yakwa turaikara thi ndireyuria ciuria itiganite na ndirona haria ona ngirakaraga haria mahitia makwa mari. Mwohwo ugi augite ni ecokerete na agatua itua ria gutigana na njohi amu niyo ya muthukiirie muturire. Oho ni ahetwo urutani thiini wa kothi ya uhunjia na ari na mwihoko ati auma rumande ni agatungatira Ngai na njira njega. Nilikuwa mtu ambao nilikuwa nimelemewa sana na ulevi, na nilipoingia mahali hapa nilikuja nikapata watu waliokuwa na mcha Mungu, kaweza kunielezea neno la Mwenyezi Mungu, nikapata kuokoka, na actually kutoka wakati huo nimekuwa mchungaji katika mahali hapa Ngerezani. Father Peter Kimani niwe murugamiriri wa hunjia macukuru na njera thiini wa kanitha wa Gatoreki na atariirie ati tabarira ino ya utarani ni teithitie oho aingi gwicokera na kumenya haria matereire njira. Makorwo makina ihinda ria gwicokera, makorwo mena ihinda ria kwimenya na ihinda ria kwiyuria meguku atia moimire ku niki kia makorire nigetha mundu akorwe njera na kiria egukorwa agiteithia na kihindi ria egukorwa ari guku njera na thutha ucio akorwa akimenya oima guku eguthie utoro wake ucenjetie na njira iriku. Oho aya ni megukorwo na ihinda ria gucemania na andu a family ciao oro undu umwe na kuhoya muhera andu aria mahitiirie.